Uthamaki wa thayo wagire wajie 1992. Moi riria ndina multi party democracy. Niguo muthamaki ucio garuragirwo thirikari. Riria garuragirwo no. 1992. 1992 ni ari. Niguo arehe uhoro ucio no wario nine democracy. Mutino ne president yagiekire. Of course, it's in the public domain. Okay. Aragieka niki nikiratũmoneke na matuhu maingi nikiratũma nginya ari uhoro wa mapepo nikiratũma akorwo ni aragerera ruo na andu ni marona muthuri ni aragerera ruo. And this is not the same guy who said hallelujah. Bwana asifiwe. What is happening? Ito ni akorire systems cia thi. Systems cia thi ikimuhingisha. Riu muthamaki wa thayo okite iguru wa systems ici cia LGBTQ, cia GMO, systems cia gutheca ng'ombe cindano iguru ria muthuri ucio gwitwo Bill Gates. Gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day. Toroke mweko kuma mukawaini wa Royal Rainbow Resort. Gunyite ogeni na nithia na mbere gucokeria ngatho ndu wa guthia na mbere kwirora mitambo itu, go subscribe, ko like, go share, ona andu mahuraga thimu gutuhe feedback. We don't take that for granted. Tumucokeria ngatho muri kuria guothe muri. Nijukura andu meroragera me Kenya, meja wa bururi kuria diaspora. Andu acio othe tukamucokeria ngatho na mutuikite members are this one big family ya Muhia wa Maingi Media. Nitocokereria na uhoro ti ungi no tukoretwo tukiaria guku, tukoretwo tukiaria maundu ma ukweducate. Ni njugaga woka ha channel ini no nduri hindi ukauma uguo no muthi nona ndina kirikaniro haha koguo ni tuko tukiaria maundu maingi na mugeni uria twi nake umuthi ndari uka guku ringi no ngwihoka ndubiriri ria kiri nayo tuko tukimiamukira wega kuringana ngai uria kumuteithia uguo ndugathiore mitambo na umuthi turaria cia uthamaki wa thayo. Numukoretwo mukiona uhoro ucio kiario muno nenda-ini na ndina uria ukoretwo akiwaria nakoretwo kire channel ini ingi no ndakiriaria guku koguo ndugathiore mitambo ijui ni kuranio kaundu no korwo nginya ugiteithika o kaundu. Riu ri itagutanga mahinda itigie tukithire mugeni witu karibu sana tucoke tukao tukithie na mbere kura kamera ria ugeithie mwiroreri introduce kwe mundu rakuona ria mbere niguo tucoke tukao tukithie na mbere muthikiriria na mwiroreri wa TV ino tondu ino ni TV yes ya Muhia wa Maingi ndakugeithia na ngeithi cia thayo thayo chuge nini honoketio ni Kristo niguo na kuhonokio ni Kristo ni kumumenya ukamumenya ewe uria ari kugerera ugurio wa Ngai niguo na kugerera ugurio wa kigo kiu gikinyitite ha kinyitite kuri muthuri ugaga we ndamwitikitie ni amui no ni njuga ni ndimwitikitie na ni ndimui niguo tondu ngigitikia kiria utoe na ndungimenya kiria utetikitie exactly chuge hamari twajitagwo brother Manase it is the first time gukorwo ni ngoretwo ngiririria muno guku to ni nyona wi mwanake murungaru thank you ndaiguaga no nyende gukorwo ndi hakuhi nawe tondu ona ni tiga no kibuti giki gia kwandikire mucongi mwana ndire mucongi it's all right karoka niguo karaga kanita karia ka Elisha no gatiga kirumo tondu ngata ndikirumagwo takorumwe igekecia riu ndikire na uru na nindakena ni guka Muhia karibu sana anyambe ngucokerie ngatho ni undu wa maundu meri wa mbere ni gutuma njemanie na Nation Minor ule tuko nake guku yes he's a hero in my life yes na ni ari nyimbo ciri ugurio muno koguo na guka gukuri ndire doka guku Rainbow ndi ndahota guka no na guthaka ni guthaka na ndacokeria Ngai ngatho muno ningi ngucokeria ngatho to ni ndagwitire ukewone tukelaunch revival ya kanitha kuria Naivasha no ko twakirikirie twi late yes na tutiakehotire gukiaria wega no githu tigukiaria off camera ni tukwaria off camera riu itana thie na mbere muthikiriria wakwa tukoretwo tukiigua Muhia ni araka studio niguo tugakiona gwa kuhunjiria niguo brother Mwatha ni uria twikaga muthuri we kuria bururi wa kunene mabũrũri ma kũraihu mama twika matirengi ucio niwe muthamaki wa mbere uria tura coronate
arehe kindu gitagwo economic recovery ya bururi wa Kenya. Wow, ucio brother Mwatha. Ndikikana ingiagweta riu ringi. No riu ndakiuga Mwathani eingi. So agikorwo he muthamaki uroko urarehe kindu gitagwo economic recovery. Ni ucio. Na ni anjitie. Na ni kati ya andu aria tuguguteithia muno gwaka studio. Wow. Ithe mutiakiona uthamaki no anjitie. Turona. Ndu akiona andu acio ni ngureheire uthamaki o guku. Ina battalion. Ayo the. Ni turakira mundu ugwitwo Muhia TV studio. Na ni ndenda kwanjia kwamukira ina kindu. No ndenda nyambie kwamukira kenyu. No kwanjia. Wa 10, wa shiringi, wa 20, wa 30, wa 50, kindu tutekwenda no kibungo. No kibungo. To twina cio tafadhali. Ndiramuhaririirie ndiramwira muke. Niguo tumutigire kindu agike ati ndaiguire kiugo tigitie 50. Ni urathanirire mieto. No 50. Nicio tigitie? Utigitie 50? Itigarite. Sasa kihei kindu tune Muhia wa maingi. Na ni ngukena. Muthuri ucio ni ahurirwo ruhi, ni atuikia kindu kiega. Ngi ndungata ya Ngai. Thank you, brother. God bless you. Thank you, brother. God bless you. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Good. Thank you, sister Jerry. Tondu tutinahota guka Muhia live yaku. Tani ndiari hakuhi. Niguo. He mundu twatigia. Treasurer waku ni uriko? Treasurer? Mbeca ici ciumite o kundu gugwitwo UK. Na haria iraumire ri? Sorry my dear. Sorry. It's okay. Guku ngiathi maguru matheri tu. Gutire meigua. Ri Muhia wa maingi ri? Mbeca ici ciumite kuri andu aya, kuri nie kuma kuria UK. He kiria twiranite nawe. Niguo. Tamba wikire ici muhuko. Njikire ici mundu. Turi kana turecera nu? Negero uyu. Uka. Ke turecera. Amukire mbeca ici. Uhurire thimu njire ni cigana? Gwiciria brother Mwatha na aria turaririe uhoro wa mucemanio witu hoya ati ni tugwakira mwanake uyu TV. Gwiciria ni muona ni ndanjia. Na hau hangi turaugite ni tukurora ni ekunjira kana uguo kureritwo niguo. Na mugichangamke riu. To ni tuoka ria mbere. Na TV ino ni imwe ya iria twiritwo ni tukurehera uthamaki wa thayu. Guku nikuo athamaki meguitiririo maguta. Na matingigiitiririo nyumba-ini ciene na mikawa-ini yene. Niguo. Koguo tafadhali twike uria tuugire na mbia iria twamwiriire ni twini cigana. Sasa treasurer bonyite hau. Good. God bless you. Na ni uhana kunyita mbeca. Sene uhaduraga mathabu guku. Good. Muhia ri? Turaritie njuke. No na wakinya. Ndakinya. Ukwenda twanjie kana guku kwanjagio. Na ningigeithanirie. Guku ri? Yes. Uguri kwa gwitwaraga. Okay. It's all right. Tongoretio ni roho wa Ngai. Niguo. Riu ri? Yes. Nweka a brief introduction. Yes. Ni koretwo kiaria uhoro wa uthamaki wa thayu. Niguo. Utanaingira hau wa mbere nyambe njokie ngatho. Yundu wa andu aya aku. Niguo. Ucio eta brother Mwatha. Yes. O nawe. Niguo. Ni kindu kiu. Yes. Mwatureheragia studio. Njuge ni giguthi haria kiagiriire. Niguo. Na Ngai amurathime tondu kiria ni githima turaka. That's very true. Kwa ndu gimuno marinyua kuma hau. Niguo. Makahona na magakorwo makiheo mwihoko. Niguo. Riu ri? No wari uhoro wa uthamaki wa thayu. Niguo. Na niguonete ukiaria. Yes. Kundu kuingi. Tatu hanini background story yaku hanini uhoro uyu wambiriirie ri. Uhoro wa uthamaki wa thayu ni.
Actually ni njugaga njĩtĩtwo na kanitha wa Heroes of Faith. Okay. Na kanitha wa Heroes of Faith wanjĩtio mwaka wa 1968. Nĩguka wĩtagwo Bishop Paul Kamau Njoroge. Koguo akĩanjia kũruta andũ ũhoro wa watho. Na nĩ erĩtwo nĩ Ngai nĩ gũgokĩra ũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Andũ maikara na ũthingu. Na njugaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩte na Ngai kĩnene rĩ, kĩarĩ atĩ ndakanahikithanie itharia. Na njugaga ũguo andũ magetĩĩa. Amini makaigua ta ndĩraiga twĩ handũ exclusive. Tondũ na ithuĩ hihi tũtiamenya kana ona guka ndamenya nĩ ũthamaki ũrĩkũ kũgera hau. Agĩkĩrwo na mũndũ kũnyitithania itharia nĩkĩ? Nĩ kũnyitithania mũndũ akĩingĩra kĩhiko-inĩ nĩ arĩkĩtie gũte ũthingu wake. Rĩu gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa ũthingu ũrĩa na kĩndũ gĩtagwo ũtheru na ũhoro wa marĩ na kũmenyerera kĩhiko rĩ, nĩ tũikarire mũno actually nginya mwaka wa 2005. Hau niho ndaiguire ũhoro wa mbere wa kĩndũ gĩtagwo ũthamaki ũroka wa gũthamakĩra thĩ wa thayũ. Na nĩ ndanjirie kũgiĩka mũno na ngoragia Ngai kana tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nĩ Jesu Kristo ũgoka. No rĩu thutha wa rũgendo rũu ngwĩciria no igua nĩ hanene kuma mwaka ũcio nginya rĩu ũgagĩũka ũgakĩmenya atĩ nĩ Ngai ũgũka kana nĩ Ngai ũkĩte thĩinĩ wa mũriũ Jesu Kristo, tondũ ngoro-inĩ citũ ũngĩthoma muhiana nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma na no thome kaka. It's all right. Haraka. Ta thoma 2 Corinthians 13 verse 5. 2 Corinthians 13 verse 5. Akorinitho wa kerĩ 13 verse 5. 13 verse 5. Rĩuga atĩrĩrĩ. Mwĩrorei na mwĩgerie muone kana nĩ mũrĩmĩtie wĩtĩkio wanyu. Kaĩ mũtoĩ atĩ Kristo Jesu arĩ thĩinĩ wanyu. Thikĩrĩria hau. Kaĩ mũtoĩ atĩ Kristo Jesu arĩ thĩinĩ wanyu. Rĩu ũthamaki wa thayũ rĩ, nĩ kũruta andũ dispensation-inĩ ya Jesu wĩ igũrũ, tũmarehe Jesu wĩ thĩinĩ wao, thĩinĩ witũ. O ta ũrĩa kiugo kĩrauga. Tondũ ũthamaki wa thayũ rĩ, nĩkĩ? Mũthamaki ũrĩa mũnene wa thayũ nĩ ũrĩkũ? No. Mũthamaki ũrĩa mũnene wa thayũ ũngĩthoma Isaiah 9 verse 6. Thoma na ihenya. Isaiah 9:6. 9 verse 6 na thiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ mũhĩa kĩhingũraga. Nĩguo. We ũkoretwo ũkĩnyona na andũ aya twĩnao gũkũ tũkĩte twanjia ũthamaki wa Ngai. Na inyuĩ mabũrũri ma kũraya na mũrĩ arata akwa. Nĩguo. He mbia twĩrĩire mũhĩa wa maingĩ. Cia gwaka studio nĩguo twanjie gũitĩrĩria athamaki a rũrĩrĩ maguta thĩinĩ wa studio ĩyo. Nĩguo. Koguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũndirĩ. Arĩa twarĩtie mũtũtũmĩre mbeca na arĩa tũtakĩarĩtie nĩ mwakĩigua. Atĩ rauga atĩa Isaiah 9 verse 6. Rauga atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana, nĩ tũhetwo mwana wa kahĩĩ. Yes. Nake nĩ agatuĩka mũthamaki witũ. Nake nĩ agatuĩka mũthamaki witũ. Ũcio nĩ Jesu Kristo. Ũcio tũigua thĩinĩ witũ. Kũrera ũkwĩra atĩrĩ mũhĩa. Angĩkorwo he mũndũ ũgũka kwĩrehe ũthamaki wa thayũ. Pronounce igũrũ rĩa kĩrĩa kiugo kĩu kĩrauga rĩ. That man is in error. Kũrera ũkũ nĩ kĩhumo kĩa ũthamaki wa thayũ. Atĩ nĩwe mũthamaki kĩ? Tathiĩ na mbere. Agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Ngai mwene hinya wothe. Ithe wa andũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, mũthamaki wa thayũ. Na mũthamaki wa thayũ. Ndĩra gũkuonia kĩhumo kĩa ũthamaki wa thayũ kĩha. Ta thoma nĩ Psalms 24 verses 10 ta thoma. Psalms nĩ thama. No. Nĩ arauga Psalms nĩ thama. Nĩ ecambithio hanini na ndagatinie hau nĩguo amenyo nĩ aratranslate Bible direct. Thaburi. Okay. Cigana 24 verse 10. 24 verse 8. 24. Na we ni wikare harĩa verses 8. Erauga atĩrĩrĩ. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ?
Nĩ mwathani ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Nĩ mwathani ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Na nĩ njamba. Nĩ mwathani ũrĩa njamba ya ita. Nĩ mwathani ũrĩa njamba ya ita. Tathiĩ na mbere. Gathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ. Inyuĩ ihingo ici hingũkai. Inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai. Inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai. Nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Koguo kĩrĩa hethiĩte mũhĩa kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki wa thayũ rĩ, ũcio nĩ Ngai na Jesu Kristo, no nĩ acagũrĩte mũriũ ũrĩa ũgũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩhingũre mĩrango yao ya ngoro, nĩguo mũthamaki wa riri rĩ aingĩre athamakĩre thĩ. Kwĩciria ndakũhe definition ya ũthamaki wa thayũ. Koguo ũthamaki wa thayũ rĩ nĩ gũgũka andũ aingĩ na angĩ nĩ maitĩrĩirio maguta, angĩ nĩ marauga mena ũthamaki ũcio, hihi ona kũrĩ andũ me pronounce-ĩte magakĩambata irĩma-inĩ kũndũ makauga nĩo mũthamaki wa thayũ. But I want to show you the real and the true king of peace and the true prince nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya, no agatũma ndungata yake nĩguo yũke ĩteithie andũ aya ĩmarute ũkombo-inĩ wa kwaga kũmenya, nĩguo mahingũre ihingo ciao nĩguo mũthamaki ũcio aingĩre ona matuĩke athamaki. Koguo akorwo he athamaki ariri ũretha nĩ aya ndĩmatongoretie, nawe wĩho tondũ nĩ waigua ndeto ici, ndaigua ũhoro, nĩ ũranyita. Koguo that is the first definition ya mũthamaki wa thayũ, tondũ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Na rĩu githĩ ndũigua agetagwo mũheani kĩrĩra woma. Andũ he maũndũ maingĩ mũno marenda kũmenya. Nĩ marenda kũmenya maũndũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ kũrehe mũndũ ũgwĩtwo Nahashon. Nahashon niĩ nda introduce-irwo nĩwe nĩ my uncle. Ndĩ kahĩ kanini mũno. Ũrĩ o kanini? Ndĩ o kahĩ kanini. Ona andũ aya nĩguo marauga Nahashon ndakũraga nĩ ekũmahe. Nahashon niwe mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki wa thayũ wa mbere nĩ Nahashon. Nĩtwamba kũ-pronounce mũthamaki wa mbere wa thayũ. Koguo acio metereire mũthamaki wa thayũ wa mbere nĩ Nahashon Maina. Nĩguo. Koguo he ciugo akoretwo akĩaria na agacanũra andũ aitũ mũno. Na nĩ ngenete tondũ andũ aitũ nao nĩ mathiĩte magĩthikagĩrĩria. Ona aya tuoka nao nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ matũhũhũ. Aca. Ũthamaki wa thayũ nĩ wambirie. Wambirie rĩ? Ũthamaki wa thayũ wagĩrĩre wanjie 1992. Moi rĩrĩa hĩndĩ ya multi party democracy nĩguo mũthamaki ũcio rĩrĩa agarũragĩrwo no 1992 nĩguo arehe ũhoro ũcio, no warĩ ũnine democracy. Na ona tiga nĩ handũ hangĩ ndĩroragio ciũria andũ makahũhia rĩ, nĩ ndorĩtio ũthamaki wa Ruto nĩ ũgathira. Nĩ niĩ ndaugĩte ũthamaki wa Ruto ũgĩkinya April 21st 2025 mũthuri ũyũ na ndarĩ na ũthamaki. Mũthuri ũyũ na ndarĩ na ũthamaki nona nĩoĩ, tondũ ũthamaki ona ti katiba, ũthamaki ona ti rũhiũ, ũthamaki nĩ anointing ĩyo yumaga kwĩ Ngai. Na rĩu kĩrĩa gwathiĩte tiga no andũ kuma, tondũ Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Psalms 116 verse 15 that the heaven, even the heavens belongs to God, but the earth has he given to the children of men. Koguo mũndũ gũkũ nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo will yake, nĩ kũrĩ ĩtagwo self will. Koguo mũndũ gũkũ rĩ, Nahashon Maina no akwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ena ũhoti wa kũng'ang'ana na will ya Ngai, no na tũgĩtũire tũng'ang'anĩte na will ya Ngai. Koguo no, na nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndigũtũra ng'ang'anĩte na andũ rĩngĩ. Ona Jakubu ndeno arang'ang'anire araitĩrĩirio maguta, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, arerirwo nĩ mũraika atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩrĩkĩtie kũng'ang'ana na mũndũ ona Ngai na ũkahotana. Koguo mũndũ no ang'ang'ane na Ngai na ahotane. Mũndũ akĩrĩ Ngai ona tarĩ arĩa mareciria nĩ tũkũ tũramahe haha rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩũka kamera-inĩ ĩno arĩrie kĩrĩndĩ akĩhe tũkũ akoragwo agĩthaka na Ngai. Psalms 82 verse 6 ĩrauga atĩa, niĩ nĩ niĩ njugĩte ndĩ Ngai atĩ inyuĩ aya nĩ Ngai na viewers aya nĩ Ngai. Nĩ ũranyita mũhĩa? No na rĩrĩa Ngai ombaga thĩ rĩ, arĩkĩrĩria harĩa Genesis 1 verse 26 to 27 ĩrauga atĩa,
Irauga atia? Irauga, and God said, let us make man in our own image. In our own image. Yeah, sure. Actually, no, Jesu ni ahurite ndeto icio mukonde haria John 10 verse 34 to 35. John 10. Hari ukwenda tuthome ni tuguthoma. Reke thome tu tondu andu aya tungimahe horo na ciugo citu ri ni nyinyi muno. No kiugo giki ona aria maugaga ati ni mathomete cover to cover ri. Ona ucio thomete cover to cover ungimuria umurie Mika 2 thimu ni riku ndangikwira. Kuguo icio ti guthoma cover to cover ta gu confirm urathi. Niguo. John 10 verse 34 to 35 irauga atia? John 10 shigana? 10 verse 34 to 35. 34 to 35. 35. Yes. Ikaga atiriri. Nake Jesu akimera atiri. Nake kugo nuraria. Ni Jesu. Akimera atia? Agithe gutiandikitwo watho-ini wanyu uria Ngai oigire ati. Na githe gutiandikitwo watho-ini wanyu uria Ngai oigire ati. Inyuĩ mũrĩ Ngai. Inyuĩ mũrĩ Ngai. Atiri ni arera. Andu. Ni andu. Kuguo yo rona mandehire haha ni undu wa thamaki wa thayo ana Hashoni amokite haha ndungata ino ya Ngai na gitio kinene wa gutio gitio wa kuheo gitio ni aheo ri. No ucio tu wa gukurehe. Aca ndekundehete no ni kwanjia kundehe tondu nani ni ndimurehaga. Thino ni githiururi yathiururuka na maundu mayo no mathiururi mwathani nda naco ni ucoke hari unyue kiri unyuaga tiga ni mathiururi ma andu guthiurura kiugo giki niguo ona riu uthamaki urerwo wa thayo andu ni mangithereirwo tondu thamaki wa thayo ni Jesu akiuga ni ndathie no ni ngucoka acokire kiugo kiugo giku ni kwenda kumenya giku angikorwo Jesu ni kiugo ri ta thoma Johana 1:1 Johana 1:1 tuigue Ngai no Johana 1:1 irauga atia kiambiriria kiugo kiari okuo kiambiriria kiugo kiari okuo na atuire hari na atuire hari Ngai na atuire hari Ngai na kiari o Ngai na kiari o Ngai kuguo kiugo ni kio Ngai eti Bible irauga ni Bible irauga ki hata thomera Deuteronomy 30 verse 30 verse 14 Deuteronomy retagwo tena iko ni thama igucokerithia mathani ni ungwatirie thama no anyite kona ni Bibiliga don't judge gucokerithia mathani cigana 30 verse 14 30:14 irauga atiriri ati no riri riathani riu riri o haha hamwe na inyui riathani riu tarehe Bible ino riathani riu riri o haha riri o haha kuhi na inyui hamwe na inyui ni muri ui ona riri ngoro-ini cianyu koguo riathikagirei tathikiria wigue no ri rauga na ni nguthoma muhia witu irauga atiriri 30 turathoma tuga 30 verse 14 30 verse 14 na mwandike hau andu aitu muthie murore ndenda kwira andu ayo thamaki ni mukinyu actually uthamaki andu aitu uthamaki wa Ngai ni uraharurukire kuma 11 December na stretch iguthie nginya umuthi ni mweri 13 13th utuku umuthi okorwo he shift ira happen ikuhappenaga thiko ici ithatu na gutire kindu kigiritie tondu ni Ngai ureka maundu maya niguo thama 30 verse 14 irauga atiriri no riri uge ucio ugithoma na githungu irauga the world iria tuona ati ni o Ngai kukiugo ikaraga ku ati uge ucio kana kiugo ki wi hakuhi nawe o kanwa-ini gaku na ngoro-ini yaku nigetha uwikage actually ugithoma horo ucio ni ucokeretwo ni Paulo haria thiini wa Romans 10 verse 6 to 8 au ni ucokeretwo ni meguthie na mbere na guthoma kuguo muthamaki ucio wa thayo kiria kiroka na ni ugutwikirira thank you it's all right heka video gwikirira andu aya kaumite kuria Zimbabwe ka urathi ucio warathitwo 3 years back ni muthuri wetagwo Ian Drove na ka video kau niko kau karekirwo hau editor ni aragwikirira ni ka ndagika 5 augite gwi kanitha witagwo wa Gikuyu na ni uroka kurehe kindu witagwo spiritual awakening thiini wa thi
na kanitha ũcio ithuĩ gũkakĩheo rĩtwa rĩa mbere aheirwo kanitha. And then the second message that I've been given, it's revival in an old church in Kenya. Revival in an old church in Kenya. In a vision, I was taken to a part of Nairobi where there is a church, a Pentecostal church building where Christians gather, which has existed, according to the Holy Spirit, since the 1980s. It is an old Pentecostal and Evangelical church. So when I was outside, I just arrived at the yard where that building is. And then I didn't go inside the building. I just stood outside, a distance a bit away from the church building. There was a combination of fervent worship and prayer. Suddenly, I saw flames of fire descend from above, from heaven, to engulf that building as if it were burning. And then I was asking myself, what does it mean? What does the vision mean? The Spirit of God said, this is a spiritual awakening. Many concerned saints must nurture the revival that God has birthed in that church. So, there is an old Pentecostal church with an old building that was constructed in the 1980s. And the way I see it, this old Pentecostal church has got a vernacular name. Unlike other churches which have got English names, it has got a vernacular name. It doesn't mean that they preach in vernacular throughout, but it has got a vernacular name. God is birthing a spiritual awakening in that church. There are people who have been praying for many years for revival in that church. The church, it has got the branches in other parts of Kenya. It has got a vernacular name. This is what the Holy Spirit told me. So God is birthing a spiritual awakening. The leaders of that church are now old. The leaders, the people who are in senior leadership, they are now old. It's not a church which is led by a young person like myself. The leaders of the church are now old. They are people who are technically in a retirement section of a population. If it is a secular job, but we don't retire from the work of God. Yes, so God is birthing a spiritual awakening. Because the Holy Spirit was telling me that there are promises that God gave through words of prophets to some people in the senior leadership of that denomination, that they will not sleep in the dust of the earth, to wait for the regeneration and the perfection of the church when Jesus Christ returns, without seeing a visitation of that denomination. How that denomination was born earlier than the 1980s, because it existed even in the late 70s, the church that I'm talking about. I've never been to the concerned church. The Spirit of God said the vision to create that Pentecostal denomination, it came as a vision from God to the founder of that ministry. The founder of that ministry, I saw a man. That's how I would speak. I would speak the vision. So God made certain guarantees and the promises to the man of God who started that ministry, that he will not sleep in the dust of the earth until he sees spiritual awakening. So the time is imminent. So Christians must nurture that atmosphere of prayer, nurture that attitude of prayer for the spiritual awakening to take place. I see that it will affect virtually the whole body of Christ through that Pentecostal church with a vernacular name.
This is what I was shown. Kanitha witagwo kanitha wa wendo na ngwatanĩro. Ona ũgĩthiĩ kũ register rĩ, mathiaga kũ register mũthuri witagwo Ngarĩrĩ, Samuel Ngarĩrĩ. Athiĩ kũ register rĩrĩa erirwo ndũngĩ register kanitha wa wendo na ngwatanĩro rĩ. Augire ekwenda kũ register, no tũ register njamba cia wĩtĩkio. Agĩkĩrwo no mũ register na Gĩthũngũ. Hau nĩho wetĩirwo Heroes of Faith. Kwa mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ ũretwo Heroes of Faith na ndũkĩna rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩ. Wakĩrwo atĩ nĩguo kũrehe spiritual awakening nĩ ũgũgekĩra hau. Kũu kanitha ũcio originally marĩtwa maguo nĩ kanitha wa wendo na ngwatanĩro na kanitha wa njamba cia wĩtĩkio. Na nĩ werĩtwo nĩguo kũrehe kĩndũ gĩtagwo spiritual awakening nĩguo andũ aya mamenye ũhoro wa ũthamaki wa thayũ, mũthamaki wa riri na mũthamaki wa ũthingu. Wĩna kĩũria ũngĩnjũria? Gũka kuma ũmũthĩ mweri 13. Kuma mũthĩ mweri 13 nginya April 21st. Nginya April 21st 2024. Na aya metere kũigua mũrurumo. Nĩguo. Aya metere kwĩ njamba iraringa thĩ Kenya. Inyuĩ mwendete atongoria anyu mũthiĩ mũmahoere. Tondũ ti ithuĩ tũkũmoraga. Mekũragwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ marehete kĩndũ gĩtagwo Rogi Kenya. Nĩ wĩiguĩte nginya Brother Nation nĩ araria ũhoro ũrĩa marehete kĩndũ ndigũcokera cigo cia ndungata ĩyo. Nĩguo. Nĩ ũraigua rĩu nginya ng'ombe rĩu nĩ ĩraheo license ya kũruta thumu. Nĩ igũthecwo. Nĩ igũthecwo. Atĩ nĩguo cancer ĩyo yaingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri yambate na mbembe ĩkore mũndũ. Cancer nĩkĩ? Cancer kĩrĩ ngoma. It's a man made thing. No mũthamaki wa thayũ gũkũ. Mũndũ ũtekĩtwo kemo ithuĩ nĩ tũkwambata kĩrĩma-inĩ. Na tũtikũhoya mũndũ athimwo cancer. No rĩrĩa ũrĩigua andũ 300 acio tũreta nĩ monekana mambate kĩrĩma-inĩ tondũ tutikwenda kwĩrwo atĩ ũmwe wao nĩwe ũrauga I am the mightiest anything. Prophet Dr. something. Aca nĩ andũ 300 mahingũrwo iheo ciao nĩguo Ngai egocithie na andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Wow. Ti mũndũ ũmwe. Nyuma kĩũria-inĩ. Ũria. Nĩtuga from 13th to 21st. Yes. Twagĩrĩirwo ku expect kĩ hau gatagatĩ. Na ũhoro ũyũ rĩ nĩ wega ũtwĩre is it a prophecy or is it nĩgetha ũhoro ũyũ rĩ ũngĩaga gũkinyanĩra rĩ? It's a prophecy reke nyambe thome rĩrĩ. Thama ona nĩ niĩ ngwĩthomera gũcokerithia maathani ĩyo. Nĩguo. 18 mũhari wa 14 ona democracy ĩragĩthira. Nĩ gũthira? Democracy very soon. Okorwo kwĩ kĩndũ gĩgekwo nĩ ĩno ĩkagwo Britain ya king. Ĩno ya king. There'll be a monarch. Wow. Very soon. Gũkũ. Ni Mũgĩkũyũ na ndegũkorwo wa Kenya. Egũkorwo wa thĩ. Na nĩkĩo ũrona Mũgĩkũyũ ahagaigĩte kũhagaiga ũyũ. Tondũ nĩ arendwo acokanĩrĩre emenye. Na ti arũe na mũndũ. Ti mau. Mũtĩ ũyũ mũkuona. Tondũ Kĩrĩnyaga nĩ Kenya. Kĩrĩnyaga rĩ, Kĩrĩnyaga nĩ Kenya, originally Kĩrĩnyaga nĩ Nyĩrĩ. Ũke Eastern Central Province na Central Rift. Ũcoke woe kuma South Africa. Yambate ũguo nginya Syria. Middle East nginya Syria. Kĩu nĩkĩo Kĩrĩnyaga. Ĩyo nĩyo domain ya Mũgĩkũyũ. Okay. Na harĩ handũ ndĩraheanĩte ũhoro wa Mũgĩkũyũ etagwo Mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩ? Ti tondũ Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũrĩ ũyũ. He kĩrĩa gĩtũmaga etwo Mũgĩkũyũ. Tondũ mysteries ciothe cia thĩ ikoragwo thĩinĩ wa njata na tũtambi. Nĩ ikoragwo thĩinĩ wa nature. Nĩ ikoragwo thĩinĩ wa mĩtĩ ĩno. Na nĩkĩo ona Mũgĩkũyũ nĩ athiaga mũgumo-inĩ. Nĩ ekwenda atarĩrio athiaga mũgumo-inĩ nĩkĩ nĩ ũkũnjĩta cwĩngĩ. Tũcoke tũmatarĩrie mystery ya Mũkũyũ. Nĩũranyita? Fig tree. No fig olive tree. Nĩguo ndĩmatarĩrie ona mysteries cia Ngai. Nĩkĩonaga andũ marwara rĩ mahakagwo maguta ma Mũkũyũ. Makahona nĩkĩ? No maguta matiagĩrĩire kũhakanwo nĩ ihĩ. Tatwĩre briefly nĩ tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa makeup ya mũndũ rĩ nĩguo rĩu mũhĩ atuĩke mũndũ rĩ nĩ irio ciarĩtwo nĩ mamu wao na baba wao. Ngai rĩ nona riũa rĩrĩ githĩ ndũigua Ngai nĩ mwaki ũcinanaga? Nĩ mwaki ũrĩkũ ũngĩ tiga twakagia no wa riũa? No riũa na mwaki. Ngai nĩ okaga ingĩrĩire riũa. Ngai ti riũa. Mũndũ anyite wega. Ngai nĩ okaga mwaki ũcio wĩingĩrĩire thĩinĩ wa riũa. Oka rĩ
irio iria muthuri arite igatuika spam. Nikio rigwa Biblia ikiuga atiri utiage thoguo ucio wakuheire muoyo. Koguo muoyo ni ukagogereire ithe wa mundu ukaingira thiine wa spam. Ugacoka nakio gikuo na atumia mandekere hani nditariria wega ri gigoka kugerera mweri gikaingira thiine wa kindu gitagwo irio iria rite arthi ino. Irio icio igatuika kindu gitagwo ovum. Na nikio igwa mutumia ekahinda gake kau ka mweri ri akoragwo muthahu tondu kiria akoragwo akiruta ni irio iria ri eciingira ri nicio cioka ikanyitana igathondeka kindu gitagwo zygote. Ko kanyamu kare gakorwo ke mai guti mundu toya ati zygote ni kimai. Actually haria mutumia tangikira abortion tondu mahindi na kina nyama ikifomete na riu no ituike complicated. But abortion is illegal. Tondu muoyo wingagirira sperm ine. When does life start? It start from the sperm. Okay, yeah. And from the ovum. Koguo mundu agakwira ati he hindi ati ugo jigwa Catholic makiuga mena debate ya when life start. Yeah. No. As long as the sperm is swimming, what is making it swim? It's alive already. It's alive. Yeah. Koguo akoro mutumia na kahinda gake ka mweri ri kahinda garia ke na hinya nginya riria arithi atuike ni kauma riu. Tui hamwe muhia witu. Koguo mai maria ri no ndenda gucokia mundu atuika mundu atia. Nawe watuika wi muhia ri wari irio ri irio icio ithiaga igatuika mai niguo tatha. Tatha ria ni uthiaga ugekwo kindu gitagwo transformation ugatenganishwo kioro kiu kingi gigatuika thakame. Thakame gucire we wanakorwo handu harathinjwo mburi tuguthie na ihenya. Thakame githirwo na ni tuika makumburu. Oxygen yaingira thiini wa kanua wa miromo ya mundu ri thakame ria ni crystallizaga igatuika nyama. Nyama cia crystallize further ni cituikaga mahindi tondu kana gatianjirie na mahindi. So that's a good analogy. Andu macoke hau ria wina debate na ni ngwenda unjitire mandagitari ri twanjie kugia na kindu gitagwo debate. Mahindi maria mafomwo thiini wamo ni kuri kindu gitagwo ihindi ria fomu thiini wario ri ni kugia na kindu gitagwo bone marrow. Tombo ni urona tombo niguo kuite essence ya mundu gwitwo muhia wa maingi. Na nikio urona riu kiria gitumite undore hau ri ni tombo waku. Hinya wa Ngai waingirira maniuru ugathie ugafecundate tombo ria muhia wa maingi agakorwo muoyo agahota gu function hinya wa Ngai ugithoma Paulo aroga atiri in Acts 17:28 in him we live, in him we move, in him we have our being. Koguo Ngai eguko omnipresent everywhere. No thiini wa mundu. Koguo muhia wa maingi githe ndetirwo ni Ngai. Ngai ucio wetagwo muhia wa maingi ri uria riu urehete kibindi giki nani ndirahunjia oro thamaki wa thayo ri agatuika unique thiini waku ri thiini waku akahihia riera ahihia riera ri akarioya akafecundate kindu itagwo bone marrow yaku akamihe hinya na nikio igwa guciara kana ri ni hinya wa muthirimo waku ukaumira muthimo-ini. Muthimo ni urethra no yuma muthirimo-ini mahindi-ini na kiona mundu riria giko-ini kiu agiciara kana ni ekinyagira. Iyo topic ni turiuka gotige nituthie na mbere riu ri unginyita bone marrow ya mugikuyu umirute wega uhihe essence yayo kana muoyo uria wi thiini wa bone marrow ya mugikuyu dinauga mujeru mugikuyu and I stand to be corrected. This is a matter for debate. And I beg not for intellectual gymnastics. I'm talking of serious mature debate. Yes. Bone marrow area egeruto components, subatomic and atomic components shia bone marrow ya mugikuyu riu tari we mwanake muthaka uguo ri ucoke woe maguta extra virgin olive oil ya mute wa mukuyu itukanio ithucanirio uguo muhia wa maingi ndungimenya tofauti. Ni kindu kimwe. Koguo mukuyu niguo koragwo kuite mysteries ciothe cia thi na nikiona ona ni uhonagia tiga ni andu mahuthagira uru ri ni uhonagia. Nikio tuhakaga andu maguta ma olive
ti maguta mangĩ mahonagia. Nĩkĩo rĩu Jakubu akiuga atĩrĩrĩ, ete athuri athingu mamũigĩrĩre moko makĩmũhakaga maguta. Maguta ti mangĩ nĩ maya. Maguta marĩa mo nĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũgĩkũyũ kũna. Wow. Wow. Na akorwo nĩagereire kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa irua. Haya. Rĩrĩa tũcoke thamaki-inĩ wa thayũ, au nĩ twathiĩ off the... Githĩ ndwakĩigua rĩ Mũgĩkũyũ etagwo Mũgĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ Mũkũyũ. Nĩ Mũkũyũ. Gĩkũyũ. Rĩu boni maru ĩyo rĩ, essence ĩyo nĩkĩo Gĩkũyũ. Nĩkĩo onaga nĩoĩ maũndũ maingĩ. Arĩa mũcere na waru na nyeni, no nĩ arakonka thĩ. Arĩ o sawa na aretwo rũruka rũrĩa rũtũire rũkinyangĩrĩirie arĩa angĩ. Teterera Mũgĩkũyũ nĩ egũkĩra. Wow. Ani hogo da gũcokia. Yes. Na wari horo wa from 13th. Yes. It's today. It's today. Niki riu nginya mweri wena twagirwo ku expect. Nginya mweri wena ri. Ngwendaga guthoma kĩndũ kĩnini. Thĩinĩ wa thama. I mean oyo Deuteronomy gũcokerithia maathani. 18. Mweri wa 18. Nginya o hau 20 reke thome niguo. Gĩkĩ no ngũthomera. Nĩ ũgũthomera. Tanjia rĩrĩ. Tanjia 18. Mweri wa 19. Mweri wa 18. Ikauga atĩrĩrĩ. Ati 17, 18. Nao Asiri acio ajia hau 18. 18 ni holiday. Na Wasiri acio. No. Deuteronomy 18 verse 18. 18. 19. Na mũndũ ndagakwĩre atĩ kĩandĩko gĩkĩ kĩandĩkĩtwo hĩndĩ ya Musa. Ũngĩcoka Deuteronomy 5 ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩ maũndũ maya rĩ matiandĩkanĩirwo ona maithe maitũ Horebu. Mandĩkanĩirwo nginya ithuĩ tũrĩ haha rĩ nĩ ithuĩ tũrarĩkanĩra na Ngai. Na nĩkĩo niĩ mũhia maingĩ itendaga tũikare na thĩ na mũndũ twanjie gũchambua Bible. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paulo arauga atĩrĩrĩ to avoid foolish arguments. I think it's 1 Timothy 2:23. Tondũ wanjia gũchambua rĩ Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Sure. Tathomera hau 18 verse 18. Nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Nĩngamokĩrĩria mũnabii o ta ũrĩa Musa okĩririo. O tawe. O ta niĩ. Na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake. Na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake ciĩke atĩa? Na akĩaria nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Niĩ hatirĩ ũndũ itarera andũ aya. Okorwo Mũgĩkũyũ nĩ tirĩtwa Mũgĩkũyũ kũrĩ ũyũ. Okorwo kĩama kĩrĩa kĩnene nĩ kuona Ngai. Kĩama kĩu rĩ ũcemithanie meciria mamwe. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene. Ona andũ othe me haha. Andũ a rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno. Ndungata ya Ngai ĩngĩamba kũringa gũcokanĩrĩria meciria mamwe moya atĩ kwĩna ũthamaki wa thayũ. Macoke rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩama. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩama tondũ nĩ mona Ngai rĩ tũgĩe na ndundu ya athuri. Kuo kĩama ti ndundu ya athuri. Na nĩkĩo ũrona nĩ maranyua njohi. Nĩkĩo ũrona aya nĩ marakoma nginya na atumia ene mũthenya. No marauga nĩ kĩama. Tondũ kĩama ti gũkorwo wĩ ndundu-inĩ ya athuri. No korwo wĩ ndundu-inĩ ya athuri no nduonete kĩama kĩrĩa kĩnene. Na wĩ mwaganu. Angĩkorwo nĩ for example ta rĩu ũhoro wa marika handũ ndĩrarutanĩte kwa Wanyũike wa Mũgũre angĩkorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwete. Nĩ thiĩte ngĩrutaga andũ aya nĩguo mahingũke mamenye atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ no. Atĩ mere ciugo iria ciĩke. Ta rĩu rĩ andũ to nĩ maragia ũhoro wa stories za jaba rĩ andũ nĩ maragia ũhoro wa andũ manyuĩte bangi rĩ. Karĩ andũ igana maranyua bangi Kenya. Andũ aingĩ. Maregete ũkaha gwĩka show nĩkĩ? Inyuĩ mũrumanaga. Nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũrumaga anabii anyu. No ithuĩ tũmwĩraga tũtithomaga comments no he kairĩtu karĩthomaga. Atĩ nĩngamwĩkĩra ciugo. Koguo ciugo ici ndĩraria wĩtĩkie kana ũrege. Ti ciumĩte kanua gakwa. Ciumĩte kanua-inĩ ka Jehova. Ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Ũcio ũnduĩte Ngai. Ũcio ũhete andũ aya nĩguo twambie ũthamaki wa thayũ. No nawe wĩ hau 300 ũke ũnyitane na family ĩno twambate kĩrĩma. Ngai wa ma amenyekane nĩ ũrĩkũ. Okorwo nĩ Jehova tũmũtungate. Ningĩ okorwo nĩ Baali rĩ aya mararehwo gũkũ magaitĩra anake njohi rĩ tũkũmenya ũmũthĩ. Atĩ wauga atĩ mũhĩa nĩ ũranjũria atĩ gũgekĩka atĩ mweri wena. Ona ũtanarĩkia hau nĩ gũkũgĩa na mũrurumo. Ũrĩa ũkaingĩra kwanyu ũmwenderie maguta na nĩ kũmũhenia ũramũhenia. Mũirĩtu wa Ũgĩkũyũ no agakũgeka kuma rĩu. Kwĩcio na mũiguĩte amwe nĩ marauga gwĩkinya mweri wa 2 nĩ megũkua.
Ni ndogo gugikuonia. Onao ni merathiire ni meritwo nitakufa ikifika mwezi wa pili na kweli my brother utakufa. You will die. You will die. Tondu ihinda ria ma ni ikinyu. Nyumba yakwa ni getagwo nyumba ya mahoya. No aya mamituite nyumba ya thuguri. Ati gukahana atia? Anafia maheni ni megukua. Atongoria aria marehete LGBTQ. Mumeterere. Megwika atia? Ati megwika atia? They will die. Oko ni urehete LGBTQ na ni unyitanire no horo cio weterere giboko kia Jehova na gutire mundu ukoya ruhia kurage. Murathahia bururi niki? No muhia gutire rihia angikonirira agikana ni uri otharia ri. We wi muhia ndukoe muiritu uria mutumia uria we ni ukome nake ri. Uyu gukoma na mutumia we ugukoma na mudrume na kuria gutakomagwo nake. Gaturona kansa igitunina nikio marageria kurehe kindu gitagwo thahu niguo Ngai age ha kurugama. Kuguo mundu wothe unyitanire na kurehe LGBTQ. Wait for your time. It's coming soon. No? It's coming soon. Wow. Ni ukona acio magikwo mundu wothe waiteire mugikuyu njohi. Anyue mwanake ucio. Muthamaki ni ukite na agerire kuri we na no we gukuraga. Kuguo andu acio raigwa ngigweta hau ri ta thio tuiria ria mekaga uguo. Wone a time like this next year. Ukurero horo wa nusu mirigoti, it must not necessarily be the president. Okay. But kuna sema kuna manabii wameongea mambo ya nusu mirigoti. No gukigwetwo ni uyu no ria. Okay. Ni gukugia mururumo. Ni gukwira ni amegukwa twarikani. Ona ri horo wa muthamaki wa thayo guka. Aroka eherio thamaki uri urathana tha ici. Ona ni eheretie. We have a president. Ni eheretie. President ucio urathana by the masses. Cia Ngai. Ni muherie. Ai, ithiria kwero horo wa anointing ya Ngai na uria yehagirira. Kamutoro uria president yagiekire. Of course na it's in the public domain. Okay. Aragieka niki? Nikiratuma na matuhu maingi. Nikiratuma nginya ri horo wa mapepo. Nikiratuma akorwo ni aragerera ruo na andu ni marona muthuri ni aragerera ruo. And this is not the same guy who said hallelujah. Bwana asifiwe. What is happening? Ito ni akorire systems cia thi. Systems cia thi ikimuhingisha. Riu muthamaki wa thayo okite iguru wa systems ici. Cia LGBTQ, cia GMO, systems cia guthesha ng'ombe cindano iguru ria muthuri ucio gwitwo Bill Gates. Na Elon Musk. Othe acio ni amatunyite uthamaki. Wakweheria atia? Uyu tondu guku mwetere andu mehera na ithura. Mwetereire heria atia ona Ngai angikimuraga. Ngai. Ndakiuge ni ndiratuma mikorari. Ona Ngai angikimuraga. Aikone arira kumweheria. Ngai niwe wambararagio mwe. Agatuika muthamaki ni hau brother Owen. Yes. Verses 8. Verse Samuel 2 verse 8. Tathoma hau. First Samuel verse 2 verse 8. Chapter 2 verse 8. Ati Ngai niwe wambararagia ki? Umwe na akaharurukio cio ngi. Niguo. Ati niwe tuaga niwe waya muthini. Akamutua muthamaki. Akamuigira handu marianagire na nene. Niguo. Na akaharurukia muthamaki ucio akamutwara muguini ucio. First Samuel 2 verse 8. Verse 8 Oyaga mutheni na iguru akamuruta rukungu-ini. Oyaga mutheni na iguru akamuruta rukungu-ini. Akoya mwagi na iguru akamuruta kiara-ini kia mahuti. Akamatua athiriti a anene. Na akamaikariria ite cia unene. Na akamaikariria ite cia unene. No wikaga uguo? Itina ciothe cia thi na ni cia mwathani. No cio itina ciothe cia thi ni mwathani. Kuguo no wikaga? Mwathani. Riu ndigwa andu makiuria atiriri. Kai no wahete muthuri ucio giti President Ruto. Ni ithuĩ twamuthurire. Ni ithuĩ twamuthurire. Tuhetwo ruthano. Ni Ngai. Tiguo. Kuguo o Ngai ucio wagereire njira icio ri. Njira citu na cia Ngai tihanaine. Tondu ni President Ruto ni ahititie. Nerwo ma. Ku make sure ati LGBTQ ni aingira. Hindi yo ingidoka ukanjuria LGBT mundurume gukoma no cio ngiguthiaga. Ni ngakuria. Ni ukanjuria. Ni ngakuria. Uhoro wa riri.
No turari uhoro wa thamaki wa thayo no tutiri turaingira wega. Yes. I have not yet felt. Gucia ni introduction is the first Yeah, time and I'm introduction. excited to see you. Yeah. First of all. Me too. Yes. Riu ri Ni kunjira kana sincere mundu. ndenda riri. Yes. Tatucorere taswira. Yes. Riu tuge uthamaki ura ni woka acio na mareho marehera Ngai andiri no wakao ni mekwehera ni woka. Yes. Tatucorere taswira uria uthamaki riu ucio uko hana. Uthamaki ucio ukorwo hana atiriri. Tanaingira horo-ini ucio. Uthamaki ucio ukorwo hana atiriri. Athamaki aria magirire gutungatira thiri ni mekwanjia gukoronetwo. Either in public or in private. God knows. And I know. Ni mekwanjia gukoronetwo. Athamaki aria mekurehe cultural revolution ya Ugikuyu, athamaki aria mekurehe church revolution, ona meho ni ahaririku. Atacio ndiragwitiria mbeca kurio. Is one of the kings who will be anointed to bring the economic recovery. Matikimwe matingikimukora kuria ri. Matingimukora. Koguo kwina athamaki ihinda tugikinya mweri wa 2 kinandu ni kiambararie manjie guitiririo maguta. Okay. Number 2, muthamaki theti gukirumirirwo ni ekwanjia kurumirirwo ni andu taya. Ko ni ekumenyekana na irumirira ria andu tondu andu ni Ngai. Na andu ti onayo rona magita andu kanitha-ini Ngai ararakara tondu mareciria nio magucitie andu acio. Okay. No ni Ngai utumaga mundu arumirirwo ni andu. Koguo another legitimacy ya muthamaki ekuvalidate kana ekumenyekana andu kwanjia kumurumirira willingly. Okay. Mategufocwo. Na no gutire mundu ungigiriria undu ucio. Na acio matikuoya hiu na matikuoya mishinga. Okay. Tondu na mau ni magitire thakame ona mungikene witite thakame ona tribal clashes ni ciukite. Ko taswira ni namba imwe riu ni kwambia ithe ugutikira thito riu twi implementation stage. There'll be coronations all over na fortunately andu aingi muthamaki araharirio na Ikuru. Ekuma na Ikuru. No athamaki aria mekumuteithia ingi ni mekuma Nyeri. Tondu Nyeri is still a virgin land. Okay. Nyeri is still a virgin land. Ni undu wa kirima kiu onaga hau. Kia Mount Kenya. Uguo muthamaki gukwa wa Naikuru. Muthamaki cio ti wa ndangirwo ni wa Naikuru kana ni wa Nyeri kana ni wako. Ni Mukenya. No arahariririo uria ni njui arahariririo na Ikuru. Acoke ateithiririo ni acoke riu athia gathanire Nyeri. Ariathanagira Nyeri. Ariathanagira Nyeri. Kari mundu wa Mathira. Tutirari wa politicians. Na muya maingi ndukamboe tuthiete wega muno. Akoria kiuria. Ucio na ndaringira politics. Acha. Ndaringira politics. Ni aingira riu. I mean, muthamaki ni akiingira. Yes. Ndio ageria kudrua. Ona ni ingirite. Kwi mwiroreri. Ni ingirite. Yes. Tutuge ni akioya matamu na ni ambia gwathana. Ithui. Turionaga ate na turikaraga ate na kuriko kwa mbere kwa muhia wa maingi na kio ndirauga andu marehe mbeca ciao. Please mundeithiririe ona wa kuhe kindu. Ni ngwenda utumire muhia wa maingi kindu umwire ni uraiguire brother Manase aria. Umutumire kindu twake studio. Tondu by the time now the revival kicks, nobody will stop the coronation of those kings. And some of these people we are going to coronate them in your studio. Koguo wewe muthamaki wa thayo. No ngwire tathio ke rathimo ni muthamaki ucio. Wone the media moguru uria munene githe ndukimui. SK Macharia. Ni ukwenda ngwire undu ya makiguaga. Na gutire mundu ungigwika undu. We mwena mwanake uria witagwo etagwo atia mwanake uria wiho mweru Wamase. Inyuĩ ni inyuĩ mwena maguta mau. Na aya riu manjie kurora uguo ndirauga. Aya manjie kurora uguo ndirauga. Githe munabinda atiriri ungithoma itu guthomaga ri angikaratha. Na ni wega ni wandathira hau. No menya murathi atikaga ni wa maurathi wa kinyanira. Atiriri andu aria ni iraito na teka atiriri ngwenda goriki hau Deuteronomy 18 verse 18 ikauga ati urio karatha akigeragiriria Deuteronomy akigwetaga ritwa riakwa na tini ende mutumite niguo ucio no agakua mweterere mathiko makwa na mugoka okay ona tugakora live mitambo no gakora
Mwetere mathiko ma brother Manase me. Maundu macio ma gukinyanira. Mweterere mathiko atiriri akiri kiugo kirauga. Niguo wanjira gucokerithia Mathani 18 verse 18. 18:18. Yes. Ningamokiriria munabii. Yes. Oime thiini wa ariũ a ithe wao. Otawe. Na ningekira ciugo ciakwa kanua gake. Na kiaria andu maundu mothe maria ndimwathite arie. Ngamwatha nie njathitwo ni Ngai njarie. Niguo na nigugakinya atiri. Na nigugakinya atia? Ati mundu wothe o uria utakaigua uhoro wakwa. Wa mbere ni amararirio riu. Muigue. Inye murumanaga hau. It's well. God bless you. Provided ni wathikiria na wamenya kwina uthamaki. Kuo karibu. No waga kuigua uhoro uyu gukorerere. Umenye no ukorio ni Ngai. Niguo. Thie na mbere. Haya. Na nigugakinya atiri. Na nigugakinya atia? Ati mundu o wothe uria utakaigua uhoro wakwa. Mundu wothe utakaigua ni tukuthomete hau. Uria ukaria ritwa-ini riakwa. Yes. Ucio niwe ngoria uhoro ucio. Niguo. No riri. Munabii uria ukaria kiugo na mwigerero. Munabii uria ukaria kiugo na mwigerero. Akigwetaga ritwa riakwa. Akigwetaga ndoigua mwigererero. Ni muraigua? Ati riu nie njuke hahai. Ati ni ngumo ndiretha kwa muhia wa maingi. Nyono ni inyui munjike atia na inyui mwagarurukire Jesu. Okay, ni mwamenya ni tuge let us engage with you viewers. Ni twamenyana na ni mwamenya ni mwahujia ngumo yakwa ni mwamenya ni kuri brother Manase mugucoka munjike atia. Itamwathite arie uhoro wakwa. Itamwathite arie. Kana uria ukaria uhoro akigwetaga ritwa ria Ngai ingiri. No muhaka munabii ucio akwe. No muhaka munabii ucio akwe. Wow. Kugo pledge iria heaga andu aya. Ni ati kwi mathiko May 2025. Yes. Kwina mathiko kwi mururumo ria ungiamba kuiguikana wakwa. Agikorwo ni nie ndiregererera. Kwaria ciugo icio ndirariria andu aya. Wow. Uthamaki uikara ihinda rigana atia? Muthamaki uroka gwathana ri. Anjie tondu ena miaka 40 no ngoro yake ni ya muthuri wa miaka 82. Nuranyita? Ni muthuri wa miaka 82. Mwiri-ini wa mundu. No miaka yake ni 40 no ni kamwana ka miaka 16. Ni acoketio miaka ya thutha. Miaka 16 ko ni kamwana. Nakio ngithoma thiini wa Psalms 110. Psalms 110 verse 2 rauga atiriri, in the day of your youth the people shall be willing. Nego. Koguo he is a youth. No ngithoma Psalms 119 verse 18 verse 98 99 100 ni rauga ni mundu gukorwo mugi gukira athuri othe gukira arimu othe gukira atarani othe ko ni muthuri na miaka 82. Wow. Ekwanjia na miaka 40 na egwatha thi miaka igana ria 20. Ugakwa na akarikia na miaka 160. No akurikia na miaka 120. 120. Yes. We. Gija mweri wena next year. Twakoro. Ti ugo ndekira atiriri. Ona ni ajetie gwathana. Ginya tha ici. Au. Iri muya maingi kwirwo no tondu mwanake munyinyi. Ndio interviewer Ines Mattis. Na ni urenda kumenya you still a curious man tondu oro ni very complex. Ukirwa ati ni guka muthamaki wa thayo. It's a complex thing actually. Hendo igoka ni gagutariria horo wa ituika na ituika now the millennial ituika ria millennial na ituika ria mugikuyu na tofauti na ngwira mugikuyu athomia ya njata the wise men from the east maria gikuyu mugikuyu no na rugano rwa Bible rugano ruingi rutagikikire no kina ngofu go ikuruke na ikuru uthiuruke uguo Nyeri ruharuruke uguo woe Miru rugano ruingi rwa Bible rugano ruru rathoma ri no ngwire rwandikirwo hau ndi kwira domain ya mugikuyu ni guthie nginya Middle East up to Sili. Yes. No ajira atiriri no ajira horo wa maundu physical ya gugiuka maundu spiritual ni mariko meko hanika. Maundu spiritual wa mbere njuge atiriri there is a spiritual awakening. A great spiritual awakening. These people will know so much. Uti mundu kama hegesha. Ni mundu kamera atiriri magutoka nguhake ona okako nginya maeri anto. They will be in a position to question everything. They are becoming wiser from today 13th. Na nikiona kwina unabii muingi muno
tondu God has poured his spirit upon Unto man people. na wanjitie na Mugikuyu. Wow. Good. Koguo maundu maria spiritual uria munene ungieterera ri Eh. ni ati andu aya nimegutuika enlightened. They will be enlightened people. Kwa Mugikuyu yanjia hau na kabira ni cianjitie guka thamaki-ini. Actually kwina Nubi mokite, kwina Aganda mokite. Yes, they have started flocking. Tondu wira of course, tondu wira wa mbere wa muthamaki ungithoma Isaiah 11 ri ni gucokaniriria Agikuyu thi yothe. And he has started. Wow. Yes. Wow. Yes. Riu ri ndio nikurikia director ndio na kinyonia matha niguo kurikiria turarikiria na topic hiyo tutinamithie na wenjerere yes uria guo tondu ngwigwite ukiaria kundu kungi we have just touched that's true niguo so ngai atukinyaniria ri nituguka tuthie into depth na twathi chapter 4 niguo ndidi na issue tondu tano no nda dedicate maundu makwa that's very true niguo riu ri he mundu wakuona harita ria mbere na ona brother Manase na brother Manase ndanatwira kana ni muhunjia ndanatwira hunjia ni the brother ndanatwira kanitha wake ukoragwo ku the brother ku the brother wa nyunyu othe na ndio andu mareta ma pastor ni meitite makagera atumia itu ngeno koguo ni the brother. Okay. I am your brother. Call me brother. No again marakenjita pastor. Okay. No gwitwo njititwo na kanitha ucio wa Heroes of Faith. Jarie maundu ona o matoy. Niguo. Ino ni athingu no ti kimenyi urio tuire kurio maundu matoyo na megucanukira haha na ngikeria maundu ma bururi maria Ngai akinjathite njarie. So I am a brother to these people. And I promise that whatever God has put in me, I'll tell them. Yeah, sure. Njoke njuge tafadhali ni ndioka kwa muhia wa maingi. To ni kuo kumwe njathitwo thie na kwa andu angeri studio ingicigana ona studio mugwanja. Na wira uria tuhetwo guku kwa muhia wa maingi inywe mukunyona ni kuhakikisha ni agia na studio. Niguo. Na ni twanjia kumune indo na he kiria tumwirire. Koguo na kindu kiu kitana kinya ndamuthaitha please. Na udore maitho makwa wone ni ndirio hinga. Na ndigwagwaga oya. Rohe mundu uranjuririe atiriri studio ini ingi. We waragia na confidence. Waragia na confidence ati nginya tugagwitigina. Gukwitigira ni gwaku no confidence ni yakwa. Niguo. I can't change. Yeah. We muhia we soft spoken and you are brilliant. Can I change you? No. So mine is to be confident so that I may make them understand the message of God. And again, muthamaki aroka kurestore uthingu wa thi. Niguo. Koguo hindi ria ndero njuke ngari horo wa uthingu. Andu amatiendete uthingu. No ni mendete barikiwa, pokea, chukua, makagwa. Iyo tio revival ire roka. Okay. Ni revival ya kuhingurwo hakiri. Niguo yo emenye niguo agarure thi. Ko please ni ndirio hinga na ni ndire itheru. Ni ndireta andu 300 tafadhali mujoini andu aya mucenjie thi. Ungithoma ibuku ria atiriri mugwanja Ngai kuhonokia bururi uyu na thi ngima na andu 300. Ani nyanjitie gwitana uka we waigua na wina tubesha twaku inywe muthiete na mbere kunyitirira riu besha ile ironeka ni cia kuhakikisha mwanake uyu na studio na tuhakikishe itagwa state of the art studio mutunyite guoko ni twanjie ithue na no tuguthie na mbere nginya tutige riu ni agia na studio ria tuguitiriria andu maguta niguo thi kionaga ndi mwendete nie ni ndi wendo Ngai amurathime amwike wega andu 300 ni njetereire na nie ndi brother ndukwenda gwitwo pastor tiga botige na pastor ndi brother. Wow. Good. Wow. Ndakena ni guka. Asante bro. Alokoro. Unakwenda kuhurithirie heho Sunday. Sunday wahurithirie heho no. Ti horo. No kiona ndire mundu mwega. Ti horo no. No ni ukindekeire. Tutiagicemania. It's all right. Secretary witu brother Manase ni auma. Bia ciakwa ciuma cigana? Bia cionekana 15,600. Icio nicio mureri witu twareherwo ni brother Manase. 15,600 he kiria twiranire na muhia. Niguo. Na ni mugwitikia ndire itheru tondu ni ekumwira ni giakinya moko-ini make thie wikuruki ithabu. Niguo. Mwatha Ngai akurathime. Niguo. Bishop William wa kanitha witu wa Heroes of Faith na Bishop Mirengo na Bishop Mburu. Kairetu nyendete muno no ni mutumia wa goro muno wikuria embakasi etagwo Lucy Miriam wikuria Egypt. He muiretu etagwo Jeria kuria Germany ono ko ndakio ni Jeria uriko. Na muthamaki ni anjitie kuhonokia andu.
ni ona makire haha ruru rona ndamona tuiritu turi rona haria ayo the mokete to ni maiguite kiugo I can tell you all this group I know them just some few days back niku kamaroka nigu kamaroka wow magoka kwi muthamaki ngamatwara makageithia ucio ni uhoro ni mamuwi aya na matingi hijack na matingi kidnap aca gutiri Subaru ingi marumirira ni agitire tareke umwagerie ikuo icio riu ikwanjia nacio acio mararehera andu Subaru Ngai akurathime ndikwaria ringi amen brother Manase yes ndakena nituguka ringi please Ngai atukinyaniria please nigucoka na andu aya kiria tugakorwo tucokaniriirie mwathani maigua ajeri ni maigua uria tureka kuona ni tubangite ni tuwi ni twaritie koguo muhia to support you thank you no geithie mundu gwitwo Maina wa UTC ni akoretwo akiruta wira mwega ona ithuĩ ni tugu play our part icio 250 ona tukuikinyia matano ni kuoneka kwa hinya wake niguo gakari kare gakugiuka gatigakae maguta tikanagikome no geithie wife ni uri mutumia muthaka ngumugeithia ndarikia ni wow na ni ndekirie director itu kigo kia mwisho atanathie kiu ni kigo tuhingira nakio kigo kia mwisho no ndihoire andu aya na ngumuhoera ihoya riria ihuthu muno mutarabatara kuhakwo maguta mutarabatara kumanipulate ihoya riria mwathani aturutire kuhoya riu rikumwikira maundu manene na igukorwo anthem na firirida tukuweroka ageni thi yothe maine firirida ona muti uyu mukuona ugukimenywo ni thi na Samine ne wiharirie wine kigoco niguo andu mahone mwina Austin Muturi baba witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagie uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen Jehova Ngai niwe muriithi wakwa ndire kindu ingĩaga kĩega andeithagia kuria kwinyeki nduru na maĩ marĩa mena ũhurũko mwathani wakwa njakaniria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kuria thu ciakwa injetereire nĩ ndakuoya hurekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa mwĩroreri tũgũkorwo hamwe mũno ũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thayũ. God bless you gũcia tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri ndakira ni kurora tafari ya muthenya wa umuthi thie na mbere gusubscribe kura ikoro hamwe na gushare na ni appreciate feedback muno ya any show guest yo the mwero ngurehagira. I appreciate your feedback ndukaigu hinya kuhurira thimu kunyandikira message ona go comment nigetha twiko tugithie wega tondu inyue ni inyue andu ani wa bosses nigo that's true kiria menda tukamahe kiria marega nigo kiria ona kiria kirege guku ona no ni kirege gitikirika guku thio na gitikirike nigo uguo njuge turikirie muthenya wa umuthi njuge Ngai amurathime tucemanie muthenya wa rucio na wapenda sana have a good